Ndirakwire murata na muthikiriria wa rwiga rwa mana mwathani agocwo turiendagira rwiga rwa mana o muthenya nigetha twirute uria kiugo kia Ngai kiratwira na maundu maria Ngai angienda tumenye na nigetha tumarumirire kana tutigane namo. Kuria tukiaria uhoro wigie umburi wa tunua twitu, ndukaumbure ndeto utaramenya, ndukaumbure maundu maria utangienda kuona makihanika kuri we. Turonire muthenya wa ira Ngai akiuria Ezekieli mahindi momu no mature muoyo. Ezekieli akirigwe kuga atia? Ndetuire njugi akiuga matigotikahataka uria twaragia acio matingicoka nuo iyo nyomba ni yathira ndingirugama icio ciana ni ciathira ucio ni athira ndari hindi akarugama ringi. Ezekieli augire mwathani we wika nowe uwi areke ngwire mahindi macio ni maturire muoyo. Ngai agirogocwo na uguo noguo tutagirwo nukorwo tugi confess maundu negative iguru rigi situation citu. Ni kuri andu ma confess re maundu negative na ni ndirenda turore uhoro wao muthenya wa umuthi. Ni kwaria maragia no matiagiciragia Ngai ni araigua, meciragia niyo mariariria kana maragia between them. Guthoma maandiko thini kuria Ndari 14 wambiririe muraini wa mbere kithome muraini ya mbere njoke nduge ni andu mararia makauga gatiriri utuku ucio andu othe a kirindi gia Israeli makirira manireire na mugambo munene. Andu acio othe a Israeli makinuna ni undu wa Musa na Haruni na kiungano kiu giothe gikimera atiri nari korwo twakwireire Misiri kana werũ-ini uyu niki gigutuma Jehova turehe bururi uyu waturekererie turagwo na ruhio rwa njora. Atumia aitu na ciana citu megutwika gutahu ithe wega titucoke bururi wa Misiri. Ni ciana cia Israeli iraria nake Ngai ni amacokeirie. Ngithoma kuma muraini wa 26 maandiko maraiga atiriri nake Jehova akira Musa na Haruni atiriri ni nginya hindi iriku kirindi giki kiaganu gigutura kinugunagira? Ni njiguite mateta ma anuguni aya a Israeli ni undu ucio mere atiri Jehova ekuga uu ti itheru o ta uria nie nduraga muoyo ri ni ngumwika o maundu macio njiguite mukiaria. Ciimba cianyu ikagwa werũ-ini uyu inyue othe muri na ikuru wa miaka 40 na makiria aria mwatarirwo hindi ya itarana na aria manugunite ni undu wakwa gutire ona umwe wanyu ugatonya bururi ucio ndehitire nyambararitie guoko ati ni ugatwika wanyu tiga o Kalebu mũrũ wa Jefune na Joshua mũrũ wa Nuni. Na horo wa ciana cianyu iria muigire ati igatahwo ri ningamakinyie kuo makenagire bururi ucio muregete. Ane andu maragia matieciragia Ngai ni athikiriirie uria waragia ukinugunaga. Ngai kai wariganirwo ni nie? Ngai ugutura ukinya ri? Ngai uga wi mwihokeku ina ciria iria andu moragia. Ciana cia Israeli ikinuguneka makinuguneka ni undu wa uria maundu ma marituhire kana hi ni undu wa riboti iria maheirwo wigie bururi era wathiganitwo. Uria nugunekaga waigua ndeto uria maundu marathii na mbere thiini wa bururi, uria ciaca ihurirwo na mbere thiini wa bururi ukanuguneka. Aya makinuguneka na Ngai ni amacokeirie akimera ni njiguite uria wothe mugite. My brother, my sister, niki turaiga no kiaragia ndukaumbure maundu moru tondu maundu maria moru waumbura no urimona. Maundu maria waria uri hitho-ini Ngai no aria ukakwira ni njiguite na waragia na rikorwo giki ni kihiko o ni muthuri o ni mutumia ici ni ciana maundu maria waragia Ngai ni acokagia. Na nike njuge ati tuturaga quality ya muturire witu kuringana na maita maingi miario iria twaragia. Na nike ingikuhoya my brother na my sister ona kabokire wage kuga undu no ndukarie maundu withirime murigo. Aya maragia oro wa ciana ciao twana tutu tunini ni tutugutahwo tutwike ngombo. Ngai akimera riu acio megutahwo ri nio ngugitira nio ngahe bururi ucio mwarega. Aya inyuĩ murauga nĩ mũgũkua rĩ nĩ mũgũkua ithe mũtareka mũngĩakwĩrĩra Misiri nĩ mũgũgĩkua. Nĩguo amerire. Ndiũ nĩho ũkinyĩte ũka give up. Ndiũ nĩho ũkinyĩte ũraria mĩario mũgarũ wa wĩtĩkio ũrĩa wanakorwo wĩ naguo.
ndione ha okinyete rugendo rukarituha no kunuguna oranuguna ukionaga Ngai tatari mwihokeku ukionaga Ngai tangiguteithia ukionaga Ngai tangikuruirira arakwira ni njiguite ukinuguna ni njiguite uria urauga niguo arakwira na rikorwo Ngai atuteithie tumucuthiririe na tumenya ati ni ahingagia ciaraniro ciake na maundu maria eranira we ni mwihokeku wa kumahingia tutigakue ngoro tuthie na mbere kumwihoka na tuthie na mbere o kumbura maundu maria tungienda kuona tumbure wihokeku wa Ngai tumbure maandiko ma Ngai turathire miturire itu maundu manene na mega wega no tugine cire tumaga thutha miturire itu ihothe tutikaragie maundu ma mugaru tutikanaumbure maundu moru tondu tumbura maundu moru nimo maritukora reke thoe nitwagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni ndu wa guturuta na gutwariria muthenya wa umuthi tutikaumbure maundu moru ciana cia Israeli ciaumbirire maundu moru uria mangiatahirwo matuike ngombo no uria Ngai ungiamatiganirie na ni mwathirimire mutino tondu makwirire weru-ini ndukareke my brother na my sister makwire weru wa muturire uyu mwathani mathie na mbere kumbura maundu mega mawega waku mohotani waku no tigi waku iguru rigi miturire yao na maundu maria mamegie na nigetha uhingie maundu uria maria ugite ni ukahingia thiini wa miturire yao nitwagutia na nitwagucokeria ngatho ni gutwariria thiini wa Kristo Jesu tohaya na twetikia amen amen Ngai akurathime na Ngai agwike wega ndacokia ngatho na ndakena muno ni ndwa support yaku kunyumiriria kunjikira hinya thengi ni ndwa comment ciaku ona thengi muno ni ndwa gucia message ino itwike kirathimo thiini wa muturire wa mundu ungi thie na mbere kumbura maundu maria ungienda kuona Ngai agikuhingiria thiini wa muturire waku na ndukanaumbure maundu moru rathimo ni Ngai asante sana tidia thayo thengi muno